Kaunti ya Kilifi kwa ihinda iraya ĩkoretwo ĩkĩorotwo kũrũmĩrĩra riboti cia kwĩrĩkana atĩ nĩ yagĩire kĩene ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa gũkinyĩra ndawa na ũtungata ũngĩ wa ũgima wa mwĩrĩ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga kũrĩ aikari. We've been grappling majorly with the health products and technologies and of course human resource for health. And I'm also glad to report that there are quite a bit of milestones we can talk about, probably starting with the human resource for health. As we speak now, there are some interviews ongoing that should inject quite a sizable number of human resource. Ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ugĩte nĩ ũtũnganĩte na mĩhĩnga karũndo gũkinyanĩria mabata ma mũingĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Hĩndĩ rĩu thutha wa kwenjera ũriku wa mĩri ĩno, thirikari ya kaunti ĩno yugĩte nĩ yonete kĩhonia na rĩu ndawa matharaita na irio iria irabatarania mathibitarĩ-inĩ nĩ cianjĩtie kũnyagio na rĩu arwaru marĩ na mweke wa gũkinyĩra ũtungata matarĩ na wagagu. At least we are right now filling that gap. And once we are done with the replacements, then we will go according to our strategic plans to do the additional staff as projected accordingly. Akiaria rĩ thibitarĩ-inĩ wa Malindi thutha wa kwamũkĩra mũrigo wa matonyo ma wĩra kũrĩ arigitani kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Rotary Club Malindi, CEC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo augĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kuma aruti a wĩra aingĩ matige wĩra nĩ kwagĩire na mwatũka mũnene wa ũtungata wa mũingĩ thĩ ĩno rĩu nĩ mũnine. We rely on the national and global programs. So we are looking at areas like HIV, tuberculosis and related areas of intervention, where also our efficacy in service delivery depends also on the dynamics of those programs. We were able to receive a consignment of assorted PPEs, which we sought to distribute towards to hospitals, not only around the county, but we are also partnering with other Rotary clubs in other counties. Thirikari ya kaunti ĩno ĩrĩgĩirwo kwandĩka atungati a arwaru matanyihĩire 55 madagĩtarĩ ataramu a labu gatagatĩ-inĩ kangĩ nĩguo kwagĩrithia ũtungata kũrĩ mũingĩ. Received a container with almost 600 cartons of assorted PPE, and we've come here and delivered part of that consignment. We shall do the same in Lamu, Mombasa and Kwale, where our Rotary clubs are based. Igũrũ wa meharĩria maya ma kũrĩkia ũtungata ũyũ, thirikari ya kaunti ĩno nĩ yanjĩrĩirie kambĩini ya thikũ 10 gũkinyanĩria itanya rĩa ũheani wa njanjo ya COVID-19 kũrĩ andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekana. Gwĩtetera Inooro TV. Njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.